Nĩ iria rĩa Bogoria mwaka-inĩ wa 2019. Na ũthaka wa nyoni kĩrorerwo mũthemba wa flamingo ndũngĩwĩtigithia. No mĩaka 3 thutha ũcio, no namba nini ya nyoni ici irathamaka iria-inĩ rĩrĩ. Ũũ nĩ thutha wa muiyuro wa maĩ ũrĩa wagomeire ndia cia gĩtarũ kĩa Rift Valley itongoretio nĩ Bogoria, Nakuru, Naivasha na ndia ingĩ. Hii ni mifupa ya flamingos. Bogoria ilipopanuka na kuingia upande huu, nayo flamingos ni kama wanafuata. Kuna chakula hii ambayo inaitwa sijui wanasema inaitwa ni algae. Sasa wanafuata kwa sababu ya algae inakuja kando kando ya bahari. Mahinde maya mahurunjũkĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ rĩa Bogoria nĩ kĩonereria gĩa kĩgirĩko kĩa nyamũ cia gĩthaka. Ataramu na aikari mwena ũyũ makiuga ikuũ nyingĩ cia nyoni ici cicũngĩrĩirio nĩ mũmera gĩtango wa mathenge. Hiyo brosovis imekuwa ni shida kwa hao ndege, maana wakijaribu kuvaa kwenda angani inawateka. So that is why unakuta wengi wao kuna skeletons yao hapa, carcasses mingi sana. Muiyuro ũyũ wa maĩ ningĩ ũtigĩte nyamũ cia gĩthaka citarĩ na cikaro na gĩa kũrĩa. Rĩu nyingĩ cigĩthamĩra icigo citiganĩte, nyoni ĩno ya flamingo ĩgĩetha ũikaro iria-inĩ rĩa Natron bũrũri-inĩ wa Uganda. Kũringana na gavana wa Baringo Stanley Kiptis, nĩ gũtharara kwa ũgendi kaunti ya Baringo ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ makĩria ma milioni 80 oro mwaka. The business community in Lake, those of them that are doing what we call hospitality at Lake Baringo, those islands were hosting more than 7 hotels, but as we speak, there's none. Like Bogoria, we used to receive in 2018-19, what we receive as cash was 89 million. Compare that with 2020 of 8 million. 8 million. Miaka ya na hau kabere gĩikaro gĩkĩ kĩarĩ itumĩro rĩa ahũri biacara na agendi, no ona thutha wa maĩ ma iria rĩa Bogoria gũkundera, matiri marahota gũcokereria cikaro ciao. Kwangu ilikuwa kitu kama 2 kilometers kutoka hapa sasa. Na mahali pale nilikuwa na wanyama, nilikuwa na mbuzi, kondoo na ng'ombe. Nilikuwa na kondoo zaidi ya 300. Na ninapoongea sasa hivi mahali nimehamia, niko na kondoo sasa 27. Zaidi ya 124. Hiyo ni eka yangu sasa mimi. Alafu ndugu zangu na wale wengine wote. So utakuta ya kwamba ni eneo kubwa kabisa, na unaona vile imelala. Tiraito na makiri ma andũ mwena ũyũ mahithũrĩtie ona thengia wa maĩ gũkundera, matirĩ na mwĩhoko wa gũcokereria thutha wa mĩgũnda yao gũthũkio nĩ maĩ ma cumbĩ. Hapa ilikuwa kama Canaan tu, hata ikienda hakuna hata miaka 100, hakuna kitu, hata hatutarudia mahali pale tena. Kwa sababu hii maji inaharibu mchanga na hiyo chumvi inakaa tu inaendelea kukaa. Ũyũ warĩ thibitarĩ ũrĩa watungatagĩra magana ma andũ, na kanitha ũyũ gatigwo theri aikari magĩetha handũ hangĩ ha kũrigitwo na ha kũhoera. Mahali ambayo tuko sasa hivi ilikuwa ni kanisa la Loboi Full Gospel Church, na maji ikasidi hapo ikapita senda. Sasa watu wetu hata wenye walikuwa wanaishi pale wametoroka. And also affected the road infrastructure. We have moved the road infrastructure in Lake Bogoria 3 times because of the rising water level. 3 times. That in itself is a huge investment. Maji ambayo watu wetu wanatumia, ungeenda kupata, utakuta hata pile sasa imeathiri wao kiasi ya kwamba hata kuna wazee sasa ambayo wamelala tu, hawana uwezo ya kuamka tena. Thutha wa kũgirĩka kwa ihinda iraya, rĩu aikari nĩ morĩtie thirikari kũmarĩha hathara na kũmahe ũikaro. Mwaka wa 2020 kuna team ambayo walitumwa na serikali kuu kutoka Nairobi. Walitueleza ya kwamba wametumwa na ofisi ya rais. So sisi tukaona ya kwamba tumepatika na tunaona ya kwamba tunaenda kusaidika. So mpaka wa sasa hatujapata hiyo msaada, na tunaomba serikali ya kwamba waangalie, kwa sababu hatujui wenda watu wanaenda wakatulagai. Kũringana na ministry ya marĩa matũrigicĩirie, muiyuro ũyũ wacũngĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera na gũthingitha gwa thani cia thĩ gatagatĩ ga itũmi ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma iria rĩa Bogoria kaunti-inĩ ya Baringo, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Okay.